Ni iguthaina ne kuri entertainment media thutha wa DJ Umwe gukorwo agikua mwena wa Nyeri ne thutha wa gutengerio thibitari haria makorirwo makiona mutino wa barabara. Itana kumenyithia maingi no ngoria na gitio ndinyihitie muno utuike wa gusubscribe, like, comment adukarigani kuhitika notification bell ugakoragwo we wa mbere kwamukira mwago wa mugikuyu. DJ Umwe uria uikaine ta Kenji mwena wa Nyeri ne akorirwo akihuruka na ne thutha wa gutengerio thibitari imwe ya PGH mwena wa Nyeri haria makorirwo makiona mutino wa barabara. Aikari a Nyeri magithii na mbere gutariria gikuo kia DJ uyu uria onekana emwethi muno maugite ati ni thibitari yo gukorwo ikiaga kumushughulikira na ihenya na hau atuika wa kuhuruka. Aikari aya a Nyeri ono no maronekana maihuirwo ni matukuya muno makiuga thibitari ino niyo itumite DJ uyu akorwo akihuruka ni undu wa kwaga riera riria arabataraga gwikirwo. O hau magithii na mbere gutariria ni maugite ati governor wa Nyeri uria uikaine ta governor Kahiga ni akoretwo ena kwaga gushughulikira thibitari cia mwena ucio na haria citakoragwo cikinyirie ikiro, na hau magathii na mbere kuonania matukuya mao makiuga ati uria ugukorwo agicagurwo kurugamira county yo ni megukorwo makirugama na gukorwo makiuga thibitari no nginya cithondekwo. Ni maithori maingi kuri family ya DJ uyu uria uronekana mwithi muno na guku kwa Africa na CN tugathie na mbere kuga Ngai arohe family ici thayo utathiraga na DJ uyu aromama kwega kuraga guku ni kwa Africa na CN mwago wa mugikuyu.